Line yakwa nĩ 23522, 23522, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria mwena-inĩ ũcio, na nginya kũrĩa mwena wa YouTube live. Tũkĩrĩ kũrĩa mwena wa YouTube live nĩ Gĩkũyũ Television, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria mwena ũcio. Good evening. Good evening, Kamau. Yes. Ndakena gũkorwo haha. Na ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ angĩ ndamera ngũka gũkũ. Manjĩra ndĩmagwete. Na tondũ ndirenda mahũre haro rĩ. Na ũtanariganĩrwo. Ĩĩ. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũgũthanda gũkorwo na ũrugarĩ. Jeshi ya nduthi harĩa Utawala. Othe nĩ yatũgeithia. Yaiga ĩ locked, nĩ ĩrona. Ona andũ a mataxi o hau Utawala. Na no tũrarĩ Embu na Kirinyaga. Nĩ ũndũ akĩnjĩrĩte nĩ ngũka. Na ngĩmera nĩ ngũmageithĩria haha. Makĩigue ndereti ĩno twĩ nayo. Na matũkocoe na mongerere. Na tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ. Wow. Yes. Thank you mũno na ngũnyite ũgeni. Ndakorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa namba 2. Ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Kenya na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, no mwĩre we wĩyũ ona wĩkĩrĩte marangi rĩngĩ akĩrigwo ũyũ nake nũ wagĩkinya thĩinĩ wa studio. Korwo ũkĩmũgeithia ũkĩmwĩre wĩyũ, tũge tũkĩrika ndereti-inĩ ya hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ma Kamau, he bata mũndũ ngari ĩtarĩ namba ĩragwo nĩkĩ? Nĩ ya mũici. Haha marĩtwa njĩtagwo Justina Wangui wa Wamaĩ. Nĩ niĩ running mate wa Professor George Wajackoyah, kĩama nĩ Roots Party. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũĩrĩra bangi, legalization and regulation ya bangi. Koguo wambe ũkururĩre hau, tuiga legalization na regulation. Na Kamau nĩ njũĩ mwĩna maciũria maingĩ mũmũtũmĩire. Nĩ ngũkĩmacokia mothe. Tuone ũrĩa tũgũgĩthiĩ. Yes. Wow, thank you so much na ngũnyite ũgeni o rĩngĩ na ũigue wĩ mũciĩ. Tũkĩingĩra ndereti-inĩ ĩno rĩ, Akenya magĩe na ũtaũku na makorwo magĩtaũkĩrwo na makĩria kĩrĩa mũmabangĩire. Nĩgetha twambĩrĩrie o harĩa gacũmbĩrĩ igũrũ, nĩ twakorwo tũtekũmũigua mũno The Roots Party, na nĩ kĩama tũtaraiguĩte mũno, nĩ mũndũ tũtiraiguĩte Justina mũno, tũtiraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo George mũno, Wajackoyah tũtiramũiguĩte nake mũno. Nĩkĩ gĩatũma mũkorwo mwĩbangĩte mũikarĩte jeshi yugaga chini ya maji, nĩgetha mũgacoka kumĩra kĩhinda-inĩ gĩkĩ? Ithuĩ tũrarĩ chini ya maji nĩ ma, no ũmenye campaign officially ĩranjagĩrĩria 29th of May. Na rĩu tũtirendaga kũrũa na Chebukati, tũmũhete gĩtĩo, mũndũ ndangĩvurugana na mwarimũ wake. Koguo ithuĩ tũretagĩrĩra campaign ĩhingũrĩrwo officially, nĩgetha tũke twĩre Akenya marĩa twĩ namo. Tũrarĩ chini ya maji, no na grassroot nĩ ũrona ũrĩa andũ ũhoro ũyũ ũripũkĩte. Koguo ĩrarĩ na impact njega mũno. Yes. Mwarĩ gĩtikirwo gĩturwa kĩa president kĩrarĩ na andũ 48 na mũgĩtigarĩte 4, na ndikĩũĩ kaĩ hagĩthire atĩa, na ndĩrakĩigua andũ aingĩ magĩteta mũno arĩa marakĩrũgamĩte. Ndakĩrĩ na arata akwa ona marakĩrĩ o ndebe-inĩ ĩyo, magakorwo magĩikio nja nĩ IEBC. Na ndikĩũĩ kamũtaratara ũcio, wambe ũtũtarĩrie mũtaratara ũcio wathiaga nĩgetha mũkenya akorwo amba gũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, hihi ona ũyũ akĩrwo nĩ ehera rĩ, ehereire ta haha. Koguo ũtũtarĩrie rĩ, IEBC nĩkĩ yendaga rĩngĩ? IEBC andũ he arĩa ũngĩona mũndũ arũgama ambaga gwĩtwo aspirant. Wĩna nĩ ũrenda kũrũgama, we nĩ ũretangatha. No ũgathiĩ kwa IEBC magakwĩra kwĩna requirements. Ũkorwo wĩna ũngĩhota kũrũgama MP, ũcio nĩ mũndũ wĩna degree, ũkorwo na 2000 supporters kwa every county, majority of the counties, no signature ciao ikorwo hau na copy of ID. Rĩu harĩa thĩna ũrokire rĩ, na andũ aitũ nĩ kwenda tũcenjie meciria maitũ. Andũ aingĩ meciragia wĩna mbeca, you can do anything in Kenya. Koguo he maybe mũndũ wecirĩtie, niĩ ngahaka karani aya IEBC ĩ, gĩtũkio. Eciragia mbeca ciake nĩcio ikwaria. No tondũ wa 2017 IEBC nĩ ahũrirwo haro nene mũno rĩ, ngũgĩciria this time nĩ mararĩ very focus. Makarora requirement iria ciagĩrĩire. Koguo nĩ mambaga makarora in the majority of counties wĩna 2000 supporters and above. Haya, nĩ matwaraga ũhoro ũcio magathaka na soft, magamĩkĩra CD yaku computer-inĩ, makarun CD yaku. Hau nĩ wathiaga ũkona he mũndũ ũkũregistĩte na agakwĩra nĩ voter. No ekĩrwo system-inĩ ya IEBC rĩ, ti voter. Ti voter. Hau nĩho wonire ta ithuĩ a mbere tondũ twagĩthiĩte gũ collect, na nĩ ndacemania na mũndũ bara ngamwarĩria akĩga, niĩ nĩ votaga, no nona tũretio ID. Koguo ndingĩarĩ na kũhota kũmenya nĩ ma mũndũ ũyũ avotagĩra kũ. No aingĩrio system-inĩ rĩ, agagĩchunjwo system-inĩ tondũ ena ID nĩ ma, no ti voter. Koguo hau nĩho andũ aingĩ magwĩrĩire. No njuge money is not everything. Tondũ andũ ngwĩciria maregĩciria ya niĩ ngũhaka andũ aya ĩ thiĩ na mbere. Koguo haha niĩ nganyita IEBC mbaru, ngaiga yarĩ free and fair na ĩkahe a Kenya the opportunity ya gũkorwo na leaders arĩa magĩrĩire. Na ona he mũndũ ũngĩ wanjũririe kĩũria, IEBC yamũhĩtũkia na ndereti yanyu ya bangi, no no menya IEBC ndĩngĩtũchunja atĩ nĩ ũndũ wa manifesto itũ, yambaga kũrora requirements. No nĩ twagĩcainire code of conduct atĩ rĩrĩa kũngĩkaumĩra ngũĩ handũ tũrĩ, twakorwo tũkĩaga gwĩka ũrĩa IEBC yagĩrĩire ĩrenda twĩke. Koguo ithuĩ nĩ twabuatire mkakati ĩyo, tũgĩeterera nginya the right campaign period, na rĩu nĩguo twĩ haha tũhoe akenya kura ciao. Wow. Yes. Thank you so much. Ndakigua nĩ na na ndĩngĩ mũheheko nĩ gũkorwo mũkĩhĩtũkĩte, mũkĩhĩtũka gĩkĩro kĩu twetereire gũkũ harĩa ndebe-inĩ mweri-inĩ wa kanana. Na nĩguo tũgĩkĩũrania hihi, kana Kenya magakorwo magĩkĩũrania hihi, Roots Party rĩ, tũtiakĩiguĩte mũno kĩambĩrĩria ha na gĩathondekwo rĩ, na mĩtaratara ya kĩama gĩkĩ, kana mũndũ rĩngĩ ũngĩakĩendire kũingĩra, rĩngĩ no akĩende kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩanyu ndũkĩ, kana no mũrakĩoya andũ makĩingĩre thĩinĩ wa kĩama, angĩkĩingĩra kũu na njĩra ĩkĩhana atĩa? Roots Party nĩ ĩkoretwo kuo. Ũngĩrora 2013, Professor Wajackoyah nĩendaga gũkorwo ĩranimĩtwo Adida, no na maya siasa gũthiaga maũndũ andũ magacenjia vision. Nĩ arĩ kuo kuma 2013. Rĩu agĩkoretwo tu grassroot, grassroot, agĩkĩmbilio maco ya gũkĩrũgama. No ona kũrĩ ũguo rĩ, andũ no tũra register andũ, no tũra register andũ tondũ tũkĩrĩ na app ĩ Play Store-inĩ ĩtagwo The Fifth, Wajackoyah The Fifth app. Tũra register andũ ũngĩenda gũtuĩka member. No na ORPP, political parties, nĩ ĩhingũrĩire andũ no maregister gũtuĩka members. Koguo ũgathiĩ ũgeka *509# kwa ORPP. Okorwo ndũrĩ na kĩama, ũgakiuga kĩama kĩrĩa ũrenda kũingĩra. Okorwo wĩ kĩama kĩngĩ ũrenda kuma, no resign o hau. Koguo ũkona thirikari nĩ ĩkĩrĩte mikakati mĩingĩ mũno. Angĩkorwo ORPP ũra resign thimũ-inĩ yaku rĩ, nona maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia. Macenjetie mũno. Koguo nĩ tũra request, okorwo nĩ ũraigua ngoro-inĩ yaku nĩ ũrenda gũkorwo wĩ mũndũ wa Roots na nĩ tũrakwarĩria ngoro-inĩ yaku, thiĩ harĩa Play Store kana Google Play Store, ũrore app itũ, Wajackoyah The Fifth. Yes. Harĩa kaha ha gũcunja rĩ, nĩ twakorwo twakiigua maũndũ magĩkĩgiĩ gĩthomo mũno, na nĩ gĩakorwo gĩakĩ affect andũ ona tũtangĩrĩgĩrĩire no makorwo magĩkĩhutio maũndũ-inĩ maya makĩgiĩ gĩthomo. Na mũkenya akeyũria atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ gĩa bata harĩ thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri witũ wa Kenya, atĩ nĩ kĩndũ tũbatiĩ gũkorwo twĩkĩra, tondũ nĩ ũrakiigua andũ angĩ makĩargue, marakiuga bata nĩ atũtongorie, bata ena idea, bata no atuonererie gacĩra nowe tũrenda. Gĩthomo na ũtongoria rĩ, na ũteti rĩ, ciraingĩrana atĩa? Niĩ njuge atĩrĩrĩ, o mũciari, na tũraiga wĩ wa kabira ĩrĩkũ kana nĩ ũthiaga kanitha, wagĩa mwana waku nĩ ũmenyaga mĩaka ĩrĩa ũkamũingĩria thukuru, na andũ nĩ mabuataga ũũ wega mũno. Agathiĩ agakinya 8 kana oro rĩu ĩragĩkinywo 6, agathiĩ high school. We mũciari ũgetungumania, ũkamũrĩhĩra, ũkamũtwara university. Wĩimaga kũrĩhĩra mwana waku thukuru, gĩthomo gĩtarĩ na bata ũtongoria-inĩ. Ũngĩrora mahĩtia marĩa mokĩte bũrũri-inĩ ũyũ, kwĩragwo atĩ andũ a A rĩ mandĩkagwo nĩ andũ a B, no andũ a C rĩ, na njohero ngiuga ũũ rĩ, nĩo matongoragia andũ. Andũ a A nĩ metigagĩra ngũĩ cia siasa, maigaga politics is a dirty game, but politics ndĩrĩ na gĩko. Andũ arĩa me siasa-inĩ nĩo mena gĩko. Koguo niĩ ngeta andũ, ngera andũ arĩa othe mathomete nĩ tũtige gwĩtigĩra kũhe Kenyans options. Ingĩra hau tũtindĩkane na tũrũe tũrĩ o hau, tondũ mũkenya nĩ arenda rĩrĩ, mũciari ũyũ kana mwana ũyũ ũrathoma atĩ erwo concept fulani rĩ, kĩrĩa athomete kĩrathi-inĩ rĩ, angĩmĩhũthĩra atĩa harĩ ũkũria wa bũrũri. Koguo niĩ njuge niĩ tondũ ndĩkĩrĩ na degree na ndĩrĩ na masters, nĩyo no njokerie aciari akwa ngatho tondũ nĩo manisukumĩte ũguo hau. Gĩthomo kĩna bata tondũ we nĩ ũrarĩha bithi kuma natharĩ nginya university. Ndũgetĩkĩre andũ mauge atĩ gĩthomo gĩtirĩ na bata. Maũndũ nĩ macenjetie. Nginya mũrĩmo kĩ andũ maũndũ nĩ macenjetie, wĩiguaga magĩkumia gĩthomo. Nĩ tũtige kũ discourage mũndũ ũthomete agakinya hau. No bado ũgakiuga kwĩna arĩa makĩrĩ na talent cia leadership, onao rĩ no makĩrore maige atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ wa value bũrũri-inĩ ũyũ, no agĩcoke thukuru akĩongerere gĩthomo, nĩgetha ona ciana iria i thutha mũkĩmahe basarĩ rĩ, we mũheshimiwa ũraiga gĩthomo gĩtirĩ na bata, ũmaheaga basarĩ nĩkĩ? Koguo nĩ tũkorwo tũkĩmenya gĩthomo kĩna bata na tũrenda kũ inspire future generation. Atumia na ũtongoria nĩ twakorwo twakĩrora, twakĩona kahinda-inĩ gaka atumia nĩ maumĩra mũno, angĩ matuo deputies mũno, na yakorwo ĩ center of attraction atĩ mũndũ ararũgama rĩ, aretha mũnini wake akorwo akĩrĩ mũtumia. Hihi nĩ atumia meyũkĩrĩirie thĩinĩ wa ũtongoria na ũteti wa bũrũri rĩ, kana nĩ handũ hakinya honeka anga nĩ ta maikirio nja mũno, reke tũmathing'ĩrĩrie haha ĩ, matigakĩigue ta matigirwo na nja mũno? Niĩ njuĩ ta ndĩ mũtumia, mathĩna marĩa maratũnyita Kenya, to mũthĩ ũrore maguta nĩ mahambire. Koguo mũtumia ũrĩa ũtarĩ na ngari yake nĩ ahambaga nduthi kana mbathi, koguo rũciũ fare nĩ ĩkahamba, mũtumia ũcio nĩ aratuĩka affected. Okorwo nĩ ngasi ĩna goro, mũtumia ũcio nĩ aratuĩka affected. Okorwo nĩ maguta ma kũruga nĩ mahambu, mũtumia ũcio nĩ aratuĩka affected. Atumia magaikara ũũ makaiga atĩrĩrĩ, o ũrĩa arũme maratuĩka affected rĩ, onao rĩ, ũmenye he mũtumia wĩ mũciĩ ũrera mũthuri wake atĩ maguta ma kũruga nĩ mahambĩte, mũthuri ũyũ ndarona impact. Mũtumia akaiga, ingĩgũithia atĩa maũndũ maya? Ningĩ mũgambo wakwa ũngĩiguĩka ha? Koguo nĩ ma atumia nĩ maumĩrĩte. Ona nĩ 2017 ndakiumĩrĩte Mavoko MP, ndarũgamĩte. Koguo tũkauga tũtige o ũrĩa atumia mara-affectwo nĩ bũrũri rĩ, nĩ meyumĩrie ũtongoria-inĩ, mũgambo witũ ũthikĩrĩrio, nĩgetha tũhote gũ drive Kenya forward. Yes. Wow, gĩkĩrĩ tũthiĩte wega, mwĩroreri wakwa, na ngĩkĩhoka we ũkĩrĩ harĩa mũciĩ-inĩ na ũrakorwo ũgĩkĩigua marĩa tũragĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria na mheshimiwa Justina tũgĩ nake thĩinĩ wa studio na kũrĩa kwa Roots Party, nĩ kĩama, agĩtwĩra na makĩrĩ na candidate wa president, agĩkwĩra, na ndikĩrĩ na ũma nĩ atĩ, nĩ tondũ ũrĩa ũrakĩ deputize tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio, na nĩwe tũkĩrĩ nake haha akorwo gwĩka mĩtũkĩ na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩkĩrania nĩ ũria kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo. Buatĩrĩra ndereti ĩno, ngwĩraga niĩ ngũrehagĩra ũgathikĩrĩria, ũgatua matua, ũgacunga harĩa ndebe-inĩ, we nĩwe ũgatua itua. Na rĩrĩa tũtanaikĩria o hanini rĩ, na tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno rĩ, hena maũndũ kana nĩ wakorwo wahutia hanini maũndũ makĩgiĩ economy ya bũrũri, na tũtaingĩrĩte nginya mũbango-inĩ wanyu na manifesto-inĩ yanyu rĩ, tũkorwo tũgĩkĩorania hihi bũrũri witũ ũrorete ha o hanini, ũhutie o hanini, twacokeria tũgũka gũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Economy ya bũrũri witũ rĩ, ĩrorete mwena ũrĩkũ? Ngĩheana matemo njuge thirĩ ũyũ twĩnaguo wa 9 trillion, structure yake yarĩ twanjie kũrĩha from 2021 to 2035. Ĩyo nĩ 14 years ya kĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo. Koguo tũgũtigĩra hau wambe ũ digest, tũgĩcokereria. Thank you mũno, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, na tũgĩcokereria tabarĩra ya thandĩ cia ũteti, na ngĩcokereria tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere tũikĩrie o hanini, ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Agmos Agencies nĩ maragwĩtĩra mũgũnda. Ũũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ngũmwĩraga, gũkũ gwĩtagwo Mbirika. Na kutoka Kiserian town mpaka hapa ni kilomita ngapi? Kutoka Kiserian nginya harĩa twaingĩrĩra nĩ kilomita 17. Hau twaingĩrĩra hetagwo Kĩraca, gũka nginya haha mũgũnda-inĩ nĩ kilomita 3.5. Broti ici ciĩna ready title na ndinĩtie size ya 50 by 100. Ũngĩenda kũrĩha broti ici na installment, ũkũrĩha ciringi 600,000, deposit ya ciringi 250,000, na ũrĩhe na mĩeri 6. Ũkĩgũra mbeca baribari nĩ ciringi 550,000, na wona warĩkia ũkenengererwo taito yaku hau hau. Tũkoragwo Kiserian Town, nyũmba ĩtagwo Toyanka Business Center. No ũtũkinyĩre na namba citũ cia thimũ, nĩcio 0 7 1 1 5 5 8 4 0 3, na namba ĩngĩ ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0 7 2 1 4 1 1 3 2 8. Agmos Agencies, harĩ wĩigĩrĩrĩki wa mĩgũnda. Mwiroreri, ĩ hihi nĩ wĩiguĩte ũhoro wa Smart Choice? Ĩni, Smart Choice, thikĩrĩria ngũhe ũhoro wa ma na wa gũcenjia mũtũrĩre waku kaimana na ciringi 99 tu. Oya thimũ yaku, ũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ gwa paybill, wĩkĩre paybill number arĩyo 515194, nĩyo 515194, account number. Amba wandĩke Gĩkũyũ amount wĩkĩre ciringi 99 tu, 99 shillings only, na wĩhotanĩre ciringi 100,000 o mũthenya kana ciringi 300,000 o wiki, na nyingĩ no wĩhotanĩre bonathi ya ciringi 10,000 ĩrĩa ĩraheanwo harĩ ahotani 5. Ririkana mweri ũgĩthirĩrĩkĩra kwĩna kĩheo kĩa motorbike nĩyo bodaboda njerũ harĩ mũthaki ũrĩa ũthakĩte maita maingĩ. Ũngĩrica nĩkĩ? Thaka maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota nĩgetha wĩhotanĩre mbeca baribari. Ririkana gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie nĩ BCLB na gĩthakagwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18. Sports Premium and Sports Life channels from 4 p.m. Renew your StarTimes subscription today for just 899 shillings per month on Classic Bouquet Aerial Decoder or 999 shillings on Smart Bouquet on satellite to catch all the action live on StarTimes. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Thank you so much. Tugacokereria wega ta wega mitambo-inĩ, na ndĩrakwĩra nĩ tabarĩra ya thandĩ cia ũteti, na nocio tũragĩthiĩ na mbere nacio, na ngakĩkĩhoka we nĩ ũrakorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ĩgwete na njĩra ya mwanya mũno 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 makĩria. Yes, aha. Ngũcokeria ngatho nĩ gũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook page itũ Gĩkũyũ Television. Nĩ ngũrenda gũkorwo ngĩhiũka ngĩone nĩ andũ aigana makĩingĩrĩte mwena ũcio, kana ngĩhutie igĩrĩ ithatũ. Pastor Timothy Gachau agakĩnjĩra kuma kũrĩa mwena wa Kandara, tuko pamoja sana. Nĩ irora ici ndiũĩ irarega gũthomwo nĩkĩ. Yes, Maina wa Nyeri akĩnjĩra watching from Nyeri, thank you so much. Monica Watĩrĩ akĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega. No ndona ndũmĩrĩri yakwa akĩnjĩra kĩrĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti Market. Maha aha, mwena ũyũ ũngĩ ngorwo ngĩrora nakuo mwena ũyũ ũngĩ nĩ amaingĩrĩte. Ng'ang'a wa Wanjirũ akĩnjĩra Gĩthũngũri town well represented. Mũcumbĩ wa Gathambi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga tũkĩrĩ hamwe sana. Peter Kimani akĩnjĩra kũrĩa Umoja 3 Baraka Estate akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Dedan Mũkũngi akĩnjĩra pamoja sana. Tabi Nyambura, thank you sana. Mwangi wa Canopy Zimmerman, thank you, thank you so much. Thiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri yaku hau nĩkorwo ngĩcithoma o tũgĩthiaga na mbere, na ũkorwo ũkĩũria kĩũria kĩrĩa ũngĩgĩkorwo nakĩo o mĩtambo-inĩ. Nĩtwatigĩra hau hakĩgiĩ economy, na tũkorwo tũgĩcokereria na tũkorwo tũgĩkĩona ũngĩringithania harĩa economy ya bũrũri ya kĩrĩ kana economy ya bũrũri ya kĩrĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku, tiho tũrĩ. Ndĩkĩũĩ inyuĩ mũrakorwo mũgĩkĩoya maũndũ makĩgiĩ economy na economy mũrakorwo mũkĩmĩ break down atĩa gũkĩrĩ Wanjikũ agĩkinya nĩ mũkuoya thirikari? Nĩ twambe twĩtĩkĩre Muthee Kibaki the late agĩinũka, Kenyans matigĩtwo atĩ nĩ marahingũra indo ciĩtagwo CDS accounts. Mũndũ nĩ amenyaga nĩ arĩ tradeaga shares ciake online, no maũndũ mata mau nĩmo marĩ matiganĩirio. Na niĩ ndingĩ blame thirikari ĩno tondũ nĩ ĩkĩrutĩte maũndũ mega na bara na mbeca mĩkombo rĩ, nĩ tuonete mabara makĩtwo. No rekei ndĩmwĩre mũkenya twagĩrĩirwo kwaria, there are two ways, njĩra igĩrĩ thirikari yethaga mbeca ciake cia miradi. Nĩ through taxes kana igoti kana thirĩ through rũni, o ũrĩa mũndũ athiaga akoya rũni bengi. Harĩa tũrĩ rĩ, mabara maingĩ nĩ makĩtwo na rũni na mathi projects ingĩ nĩ ciĩkĩtwo. Tũkerwo the total debt, thirĩ ũrĩa twĩnaguo ta Kenya nĩ 9 trillion US, the 9 trillion Kenya shillings, the USD. Thirĩ ũcio nĩ tũkiugĩte atĩrĩrĩ, imwe nĩ ciũrĩte through corruption, 2 billion nĩ ciũraga daily, imwe igagĩka miradi. Tugacoka tukaingĩra harĩ taxes. Ũiguaga mũkenya agĩkwĩra ndaũra tokens cia 100, ndaheo 6 units harĩ ciringi 48. Koguo 52 rĩ ciathiĩ into taxes, kumaanisha thirikari Iretha mbeca ciake through taxes na kĩ na na thirĩ. No mũndũ ũrĩa ũrerwo atĩ atinio igoti nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Ũmũthĩ maguta mahamba na ciringi 10. Tũngĩrora implication kana maciaro ma hau rĩ, rũciũ nduthi ĩrĩa ũhambaga nĩ ĩkongerera, tondũ mũndũ ũcio akaiga maguta nĩ mahambu, fare nĩ ĩkongerereka. Niĩ tũrutaga wĩra wa excavation na building materials. Rĩu material rũciũ rĩ ngakua itha mbeca ingĩ. Koguo na mũndũ ũyũ ũraka rĩ nĩ araigua akĩhinyĩrĩrĩka moko-inĩ, akamba akarũgama. Economy ũrĩa ĩthiĩte, maũndũ mathiĩ marũgamĩte. Ũmenye niĩ ingĩenja mburoti harĩa nyenjaga, mũtumia ũrĩa wendagia kĩbanda nĩ akenaga tondũ nĩ arendia nyanya, nĩ arendia kĩndũ, mabundi no marĩrĩa. Ũrĩa wĩna kahoteri, mabundi no marĩnyua cai hau. Ũrĩa wendagia mũtumba, gũngĩũka mabundi a kũraihu rĩ, no marĩgũra gacuka ka kwĩigĩrĩra magĩkoma. Nyũmba cia ũgendi no irĩkomborwo. Nĩwona? Tũkarora economy ũrĩa ĩrathiũrũrũka. No the more maũndũ mathiĩ mahinyĩrĩrĩirie Mũkenya, Mũkenya projects irathiĩ irũgamĩte. Ndakora he mũtumia mũrata wakwa mũno harĩa Airways, nĩ arahingire biacara yake ya hoteli. Tondũ ona okorwo nĩ ngima ndĩrarĩo, ndarendia. Koguo economy nĩ ĩikarĩte ũru. Na ndatigĩra ndamwĩra atĩ structure ya kũrĩha thirĩ ĩyo ĩrarĩ from 2021 to 2035 nĩguo tũkarĩha mĩaka 14. No nĩ ũndũ wa siasa hapa na pale rĩ, kũrerirwo kwambe kũhũndwo tũrĩkie ũhoro ũyũ. Koguo mbeca cia 21 na 22 tũtirĩhĩte. Ndĩragĩkora 23 magatũrĩhia ici ciothe nĩ ndũkĩ ũrĩa bengi kana rũni rũrĩhagwo, ũrĩhaga nginya iria ingĩ plus interest na penalty. Koguo andũ mwaga gwĩtĩkĩra atĩ Roots Party ĩramwĩra atĩrĩrĩ, thirikari ndĩkũ depend solely na taxes na debt. Ithuĩ nĩ tũgũ create our own income through legalization and regulation of marijuana kana industrial hemp. Tũrarora atĩrĩrĩ, globally o tene nĩ twendagia macani, coffee, no ngĩrora global prices oro rĩu, macani farm gate hau nja yaku ũngĩgũrĩrwo nĩ ciringi 23 kilo ĩmwe. Aya a kĩgwa rĩ maragũrĩrwo 4,100 per ton. Mũndũ wa mbembe arendia 90 kg ciringi 300. Ĩyo nĩ ũguo global prices nĩguo ihana. No industrial hemp ĩragũrwo na ciringi 159,000 per kg. Koguo professor akĩiga atĩ ngũnia ĩmwe ya 90 kg nĩ mirioni 3 rĩ, teka 159 times 90 ona is more than that. Koguo tũkarora the global trend. Andũ aitũ ndĩrenda tũhingũre meciria tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ. Globally rĩ, hemp ĩrahũthĩka China ĩno ĩratũhe rũni. Ĩthondekaga plastic, ĩthondekaga printing papers na iria ina goro oro rĩu, ĩthondekaga textile cihũthĩka raw materials, he construction materials ta bricks iroma industrial hemp, kwĩna ndawa irahũthĩka, cosmetics cia atumia twĩhakaga lipstick no ciumaga hemp. Koguo kwĩna market. Mũchina akarora atĩrĩrĩ, raw materials nĩ igĩte goro, nĩkĩ the going, nĩkĩ going concern kana kĩngĩongerera kĩrĩa ahote gũ maximize profit ciake at low cost, at low cost. Cost nĩ kĩrĩa kũhũthĩra nĩkĩ industrial hemp. Na niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ, andũ aitũ, na nĩho ndĩrenda kũmwarĩria ngakena nĩ kũhe kanya gaka Kamau. Andũ aitũ nĩ arĩa tũthiaga kanitha, niĩ nĩ thiaga kanitha. Andũ aitũ nĩ arĩa ahonoku mũno, nĩguo. No hena ũndũ ingĩmwĩra, wĩ mũhonoku, ũtarĩ mũhonoku, ũtathiaga kanitha. Thĩna ũyũ wa economy nĩ ũrakũ affect. Whether wĩ bishop kana ndũrĩ bishop, nĩ ũraumia in one way or another. Tondũ ndamwĩra thirikari ĩthondekaga mbeca ciake through taxes and debt. Apinzani aitũ aya twĩnao rĩ, maraiga nĩ magwĩka na nĩguo Mũkenya arenda gũkĩigua. Ĩyo nĩ promise. Ithuĩ tũramũhe solution. Tũtikũmuongerera magoti, tũtikuoya thirĩ mũnene, no nĩ tũgũthondeka ũrĩa andũ makũ make money through legalization and regulation of hemp. KRA yugaga atĩrĩrĩ, ĩgĩthiĩ kuoya magoti nĩ ĩrarĩ na deficit. Makaiga we are hoping to widen the tax base. Mangĩ widen atĩa na njamba njĩthĩ itarĩ wĩra, youth ndĩrĩ na wĩra, biacara nĩ iragwa. Rĩu ona KRA nĩ njũĩ harĩa marĩ, mena challenge nene. Na ĩgatuĩka atĩ Mũkenya nĩenda kũrũa na KRA, tondũ marona KRA tarĩ enemy. Mũndũ areyũria nĩ igoti ngũrĩha ĩ kana nĩ irio, ona irio cia nda nĩ iraga. Na mũmenye ũmũthĩ maguta mokũhamba harĩa makinyĩte tiguo mũico. Koguo we August Thura thirikari ĩrĩa ĩrakwĩra ũrĩa tũgũthondeka mbeca. Nĩguo. Na nĩ hau tũrĩ. No akorwo ũkĩheta maũndũ magĩkĩgiĩ thirĩ, na mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo agĩtwĩra mũthenya wa Mashujaa, kũrĩ Madaraka Day, agĩtwĩra atĩ gũkomba ti kũũru, no ici wakomba wahũthĩra wega rĩ, nĩguo njĩra ĩrĩa ĩkĩrĩ njega gũkĩra gũkomba cia gwĩtanga. Ririkana we nĩ gũkorwo ũgĩtĩkanĩria nake atĩ gũkomba ti ũru, no bata nĩ ũkombe ũhũthĩre wega. Rĩu rĩ, nĩ agĩkombire, no nowe watwĩrire 2 billion ciũraga pande, ĩkorwo nĩ 10 billion, tokorwo ona nĩ kũ downscale a downscale kĩrĩa kĩiyagwo. Koguo nake nĩ etĩkĩre atĩrĩrĩ, mbia nĩ akombire, no itiathirire wĩra-inĩ wa arĩa wagĩrĩire, yathi ciathire mĩhuko-inĩ ya andũ. No nawe Kamau, tondũ nĩ woyaga rũni nginya bengi rĩ, ũthiaga ũkarora atĩrĩ, niĩ rĩ, ingĩoya kũgũra V8 rĩ, ndĩrĩtagio mbeca nyingĩ iria itakũhota kũrĩha. Koguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo, we have tũraikara maica matarĩ maitũ, mũhuko witũ nĩ ũrarega, no nĩ twenda gũikara maica mene. Na niĩ na ndingĩmũblame tondũ towe tiwe ũraiyaga, tũtikĩũĩ arĩa maraiyaga 2 billion icio twĩragwo. No niĩ ngauga atĩrĩrĩ, ya Peter Sindwele, thĩna nĩ waingĩrire. Ithuĩ nĩ tũgũka tũrĩhe thirĩ ũcio hamwe na Akenya wenzetu, tũmagũithĩrie magoti, twethe ũrĩa andũ mũkenya agũkorwo na mbeca ciake erũgamĩrĩire, twethe ũrĩa investors magũka gũkũ ma invest. No na hau nĩho tũrĩ. Koguo thirĩ ti mũru, no ũhũthĩke wega. No naguo thirĩ rĩ, ũkarora mũchina agĩtũhe mbeca rĩ, last 2021 ahandĩte hemp harĩ 169,000 acres, na akĩona 1.2 billion USD. Ũngĩtarania times Kenyan money rĩ, iroka like almost 20 trillion cia Kenya. Angĩkorwo we ahũthĩrĩte 169 acres kũhanda nyamũ ĩno, akona 20 trillion rĩ, USD rĩ, ithuĩ twĩna 100 acre 1 million acre project kula Lugalana. Icio ithe ti nyingĩ gũkĩra cia mũchina, icio nĩ times 5. Koguo akĩona 1.2 billion USD rĩ, ĩkĩra na ithuĩ times 5 itũ, tondũ twĩ mũgũnda. That is a lot of money that tũngĩ manage, tũtigane na maroni. Hau nĩho tũrĩ. Wow, ĩyo nĩ approach njega, na agakĩhoka mwĩ Kenya na mwĩrori-inĩ arĩguo. Producer wakwa aranjĩra atĩrĩrĩ, tũikĩrie o hanini na tũrore maũndũ 1 2, tũkorwo tũgĩcokereria. Mwĩrori wakwa, ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩkinya ngaraihu, nĩ tũracokereria na haha economy nĩho hakuĩte mburitatha, na noho tũgũka gũtĩtĩrithia o ndagĩka ĩmwe, sekondi 30, atũcokererie. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Agmos Agencies nĩ maragwĩtĩra mũgũnda. Ũũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ngũmwĩraga, gũkũ gwĩtagwo Mbirika. Na kutoka Kiserian town mpaka hapa ni kilomita ngapi? Kutoka Kiserian nginya harĩa twaingĩrĩra nĩ kilomita 17. Hau twaingĩrĩra hetagwo Kĩraca. Gũka nginya haha mũgũnda-inĩ nĩ kilomita 3.5. Broti ici ciĩna ready title na ndinĩtie size ya 50 by 100. Ũngĩenda kũrĩha broti ici na installment, ũkũrĩha ciringi 600,000, deposit ya ciringi 250,000, na ũrĩhe na mĩeri 6. Ũkĩgũra mbeca baribari nĩ ciringi 550,000, na wona warĩkia ũkenengererwo taito yaku hau hau. Tũkoragwo Kiserian Town, nyũmba ĩtagwo Toyanka Business Center. No ũtũkinyĩre na namba citũ cia thimũ, nĩcio 0 7 1 1 5 5 8 4 0 3, na namba ĩngĩ ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0 7 2 1 4 1 1 3 2 8. Agmos Agencies, harĩ wĩigĩrĩrĩki wa mĩgũnda. Mwĩroreri, ĩ hihi nĩ wĩiguĩte ũhoro wa Smart Choice? Ĩni, Smart Choice. Thikĩrĩria ngũhe ũhoro wa ma na wa gũcenjia mũtũrĩre waku kaimana na ciringi 99 tu. Oya thimũ yaku, ũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ gwa paybill, wĩkĩre paybill number arĩyo 515194, nĩyo 51 51 94. Account number wandĩke Gĩkũyũ, amount wĩkĩre ciringi 99 tu, 99 shillings only, na wĩhotanĩre ciringi 100,000 o mũthenya kana ciringi 300,000 o wiki, na nyingĩ no wĩhotanĩre bonathi ya ciringi 10,000 ĩrĩa ĩraheanwo harĩ ahotani atano. Ririkana mweri ũgĩthirĩra. Ũtegũthirĩrĩkĩra kwĩna kĩheo kĩa motorbike nĩyo bodaboda njerũ harĩ mũthaki ũrĩa ũthakĩte maita maingĩ. Ũngĩrica nĩkĩ? Thaka maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota nĩgetha wĩhotanĩre mbeca baribari. Ririkana gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie nĩ BCLB na gĩthakagwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18. Don't miss Africa's most prestigious soccer tournament, CAF Africa Cup of Nations 2023 qualifiers live on StarTimes. Soccer heavyweights Ghana, Cameroon, Angola, Morocco, Senegal, Cote d'Ivoire, Uganda, among others, battle for a spot in the competition. From 1st to 13th of June, catch all the match day 1 and 2 live action on StarTimes World Football, Sports Premium, and Sports Life channels from 4 p.m. Renew your StarTimes subscription today for just 899 shillings per month on Classic Bouquet Aerial Decoder or 999 shillings on Smart Bouquet on satellite to catch all the action live on StarTimes. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thank you so much nacokereria mitambo-inĩ ngwĩrĩte twathiĩ mburĩki o ya ndagĩka nini tu na tũtanathiĩ mburĩki tũkoragia cikigie economy na tũkorwo twakĩhutia cia harĩa tũragĩte cirogo ragĩtuĩkire gũkomba ti kũũru, kĩndũ kĩũru nĩ ũrĩa kana ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora na kinya makĩria nĩ ũrakorwo ũkĩhũthĩra mbeca icio, na tũkorwo tũgĩkĩũrania atĩrĩrĩ, accountability ya mbeca ici tũrakomba rĩ na mbeca ici thirikari ya Roots ĩgakorwo ĩgĩtũmĩra rĩ, nĩ mũgakorwo mwĩ accountable na mbeca ici cianyu ndio gũtigĩrĩra atĩ economy ĩrĩa bũrũri-inĩ ya mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria ndereti-inĩ ya economy mũgĩtwĩraga mĩbango ĩrĩa mũkĩrĩ nayo maũndũ-inĩ makĩgiĩ economy. Rĩu tũkĩrora accountability, mũndũ athiaga akoya indo, akoya akeyoera indo cia mũingĩ, ageka ũrĩa arenda. No the harĩa kĩrĩro kĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici twaheo okorwo nĩ mũchaina watũhe, ndakenda kũmenya atĩ mũtiahũthĩrire icenga ciekire, Mũkenya no akũrĩha. Koguo ithuĩ tũkĩ force na tũkĩ enforce accountability, tũraiga nĩ tũgũcokia the death penalty. Nĩguo. Twambe twĩkĩre Mũkenya guoya atĩrĩrĩ, indo cia mũingĩ nĩ ikwenda iheo gĩtĩo. Nĩguo. A China aya ũrona gũkũ, kwao ũngĩkorwo wĩ corrupt, nĩ you are short. Ũngĩkorwo Japan wĩ ũngĩkorwo wĩ corrupt, ũkeyũraga we mwenyewe. Gũkũ kwa thĩ ingĩ rĩ, ũthiaga njera. No Mũkenya waiya ũthiaga parliament. Nĩ ũrona harĩa kĩrĩro kĩrĩ? Nĩguo. Koguo Mũkenya tiga gũkenerera mũteti ũcio ũrokaga kũhe mbeca. Tiga gwĩtia nje andũ aitũ Mũgĩkũyũ, tiga gwĩtia atĩ ũcinwo kĩni na mbia iria itũmĩte thĩna ũrĩa wĩnaguo no matũmĩte, ũgacoka ũgakenerera atĩ ũyũ we nĩ areka siasa na mbeca. Ithuĩ tũramwĩra tũrenda mũkorwo na mbia cianyu, atĩ mũteti agĩũka aragũkora wĩra-inĩ waku, nawe ũkamũikĩria mbeca ũkamwĩra ke ici 5,000 mheshimiwa wĩke campaign. No ti atĩ mũteti agakũne mbeca, tondũ ũmenye ateti matũmĩte siasa ihane ta biacara. Nĩguo. Ndaigĩrĩra ngiri kana mirioni 10 gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, no mũhaka ngacoka ndĩmũiye njokie mbia ciakwa. Gũtirĩ mbia cia bure. Koguo Mũkenya nĩ mũmenye inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũcenjia ndereti ĩno. Mũciaca ũcio wĩna mbia tiganai nacio, nĩ twambe tũrore ũrĩa tũgwetha mbeca citũ. Koguo accountability ĩna bata, na nĩguo tũraiga our fight on corruption nĩ gũcokia death penalty. Of course nĩ magathiĩ through the judicial process, no makinya biũ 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 where you're guilty rĩ, no mwaka tũbundithie andũ gwĩtigĩra indo cia mũingĩ. Ta rĩu andũ maranyona Roots Party running mate. Aingĩ makanyandĩkĩra makanjĩra, "Usitusahau." Ngamera niĩ rĩ, ndirĩ na option, tondũ maiga atĩ nĩ ũndũ wa kĩ mũtũheage matenda ona ithuĩ twomoke. Akenya harĩa makinyĩte, mentality yao nĩ atĩ ũngĩgiritania na mũtongoria rĩ, nĩ wagwĩra. No niĩ ngamera niĩ ndingĩmũteithia ũndũ ũngĩ other than buroti ĩrĩa yaku ya 40 by 80, 50 by 100, ĩrĩa wagũrĩte atĩ nĩ ĩkahamba price ũmĩendie rĩ, ona buroti rĩu itirendeka, gũtirĩ mbia. Ũthiĩ ũhande industrial hemp yaku, thirikari nĩ ĩgakũgũrĩra, iganda iria local economies nĩ igakũgũrĩra. Kamau, ndigũgĩkorwo ndeithĩtie andũ arĩa manjũĩ, ithe matigũkorwo na mbeca beyond atĩ kwĩna tenders iria ũrenda. Nĩ twehererie the deal mentality atĩ nĩ womoka tondũ Justina kana Wanjako e hau. We rũgamĩrĩra ũrĩa ũngĩteithia, na solution nĩ legalizing and regulating industrial hemp, yes. Wow, na gakĩigua na jeshi ĩkĩigue hau mũno. Nĩ igwe tũtirĩ ona nĩ wega njĩta haha, tondũ nĩ tũgũka gũkũ Central. Mũtigatũmene, mũtwende biũ, tondũ tũtirĩ na mbeca, no nĩ tũramenya kĩoneki gĩaku kĩa rũciũ nĩ ithuĩ twĩna vision ya ũrĩa ũngĩkĩa achieve. Koguo ndũgamene atĩ ndoka gũkwarĩria ndirĩ na kĩndũ, ndirĩ, Kamau, ndirĩ kĩndũ, no ithuĩ twĩna kĩoneki kĩrĩa kĩngĩteithia mũkenya na rũrĩrĩ rwitũ. Haya, mũtu nĩ wambatĩra. Nĩguo. Ma kĩndũ gĩgwĩtwo ma maguta ma ngari nĩ mambatĩra, maguta ma tawa nĩ mambatĩra mũno mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũikara kuo gũkũ, andũ ta arĩa maikaraga mataũni-inĩ, andũ a mataũni matikĩrĩ mũgũnda marĩ, kĩndũ gĩothe nĩ kũgũra, na ndikĩũĩ hihi kũringana na kĩoneki kĩanyu, na rĩngĩ mũtiraunjĩte manifesto na tũragĩetera mũkorwo mũkĩlaunch manifesto, mũrabanga atĩa maũndũ-inĩ makĩgiĩ maya na thogora wa mũtũrĩre ũyũ wamba ũkĩambatĩrĩte mũno in general? Nyambe njuge, indo icio ciambatĩte na nĩ gũkũ mataũni. Ũngĩcoka icagi-inĩ, mĩgũnda mĩingĩ nĩ yatiganĩrio. Andũ marora ũrĩmi ndũrĩ na mbeca rĩ, mecirie reke moke Nairobi magũre nduthi. Ũrĩa ũngĩ endagia thamaki hau bara-inĩ, ũrĩa ũngĩ ena kĩbanda, no nao nao mararĩra. No matigĩte resource mũgũnda gĩcagi. Tũkamera ithuĩ twaingĩra haha nĩ twakwĩra nĩ tũkũhanda industrial hemp. Andũ aingĩ matigĩte maĩka manene icagi-inĩ, magoka gũikara Nairobi atĩ nĩkuo kwĩna mbia, no gũtirĩ. Coka icagi-inĩ, twe avoid ĩno rural to urban migration. Rĩu nĩ tuge urban to rural, tũthiĩ tũgakũrie mĩhemp ĩyo, tũkũrie nginya kũu icagi-inĩ citũ. No nĩ ithuĩ tũkĩingĩra rĩ, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ, indo ici irahamba nĩ ũndũ wa igoti, taxes. Nĩ tũtigane na Ukraine na kĩ, ona tũrenda tũkorwo na mbeca nĩgetha ona rĩrĩa Kenya ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩ, andũ aingĩ makaigua uzito atĩ nĩ tũrũire. No igoti norĩo rĩratũma indo ici ihambe. Ũmũthĩ wekĩra maguta ma 1,000, angĩrakũne rita 4. Na rĩu rĩ, na distance ĩrĩa ũrakava ndĩcenjetie, ndĩkuhĩhĩte, no nĩ ũrenda ũcoke, marakwĩra ũcoke mũhuko-inĩ wongerere maguta. Koguo taxes, igoti, nĩcio irehete thĩna ũyũ wothe, tondũ thirikari nĩ ĩrenda gũ sustain project ciao, nĩ ĩrenda kuonekana nĩ ĩreka ũndũ. IEBC nĩ ĩrabatara mbeca cia election, na tũraigua atĩ 1 million acre rĩ, 200,000 igasetwo aside cia 1 million acre rĩ, 200,000 igasetwo aside cia youth. Niĩ nĩ ndarĩ yari haha KU ĩrĩa ya Obama, na nĩ magwĩkaga interview, mũkoywo ta cohort. Rĩu ithuĩ tũkaiga cohort ĩno rĩ ya 50,000 youth makũheo gũkũ 200,000 acres, o mũndũ eka cigana? 4. 4, mahande industrial hemp yao mekũu. After 4 months, tondũ nĩguo hemp ĩkũraga rĩ, ĩgethwo, menderie thirikari, maneo mbeca ciao. Mũyuthi ũyũ rĩ, ũrendaga gwĩka mũradi rĩ, na bengi ĩgathiĩ ĩngĩmũhe rũni rĩ, already ena capital yake, no anyita hau. Na kwĩna mũyuthi ũngĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa namenya we are not blessed atĩ ithuothe tũrĩ a biacara, ahũri biacara. Kwĩna ũrĩa wa kwandĩkwo. Iganda icio ciothe igũcreatwo rĩ, in nine sectors for over 25,000 products, mũyuthi nĩ akwaga wĩra kweri? Ithe gũtigũkorwo na employment? Na hau nĩho manifesto-inĩ itũ tũrauga atĩrĩrĩ, 24 hour economy in 8 hours shift for 4 working days. Tũcarĩrie hau makĩria. Tũraiga atĩrĩrĩ, tondũ iganda iria igakorwo rĩ, igakorwo irongoreirie the nine sectors iria irabatara industrial hemp, na igakorwo iki produce over 25,000 products different, makeup ici, mametha, kĩrĩ o mũndũ, nginya furniture. Tũgũtiga kuga atĩ mĩtĩ nĩ ĩratinio, atĩ nĩ tũrathũkia environment. Nĩ gũkorwo na iganda irabatara indo ici gũthondeka indo different different. Koguo angĩkorwo production nĩ igũrũ rĩ, nĩ gũkũbatara shift ici ciongererwo. Koguo in one day rĩ, Andũ marĩrutaga wĩra andũ atatũ, production yambate, tũrongoreirie export. Ũrĩa ithuĩ no tũ exportage products citũ, na thĩna ũrĩa ũkĩnyitĩte Kenya nĩ atĩrĩrĩ, niĩ andũ a Nyamakĩma nĩ ndonire indo ciao nĩ ciacinirwo. Nĩ ma importete, no mathiĩte China matigĩte mbeca cia Kenya kũu. Ĩ how about ana acio a Nyamakĩma mangĩnyitana, mbeca icio menacio rĩ, maige nĩ marĩ producaga plastic and paper, furniture, cosmetics, bricks, tũka export. Ithe ti kũmaanisha thĩ iria ingĩ cia nja iria ũka igatiga mbeca gũkũ, nĩ gwakorwo na foreign exchange. Koguo ithe tũrongoreirie exportation biũ biũ, nĩgetha andũ makorwo mbeca cia kigeni ikaingĩra Kenya, na tũkarongoreria local economies, atĩ onakorwo hemp nĩ tũrendia nja gũkũ, nĩ gũkorwo na iganda iria andũ magũkorwo magĩka atĩa, makĩproduce indo ici, tũkenderia bũrũri iria ingĩ, na ithuĩ Kenya gũkũ tũkenderia Kenya. Tondũ na gĩkombe ta gĩkĩ ithe tongũbatara gwakwa, metha ta ĩno, kaba ya thimũ, gĩtĩ, nona kwĩna market already within ourselves. Koguo ithuĩ ũguo nĩguo tũrauga. Nona tũkĩrora mũtu, mũtu wa ngima rĩ, nĩ ũhambĩte, mũtu wa cabaci nĩ mũhambu, no nĩ ũramenya na maguta ma kũrĩa, industrial hemp nĩ producaga flour, seeds ciake nĩ iheanaga flour. Flour ĩyo no ĩruge ngima, flour ĩyo no ĩruge cabaci, no ĩproducaga kĩrĩa, cooking oil, no tũruge na maguta ma kĩ, ma industrial hemp. Koguo ithuĩ nĩ tũrorete mathĩna maya, maũndũ maya mothe, kwĩrwo atĩ mũtu ũrauma anga Indonesia, agĩ maguta marauma Indonesia, anga mekire ciikũrũkire, tũthondeke maguta maitũ gũkũ. Koguo hau nĩho vision itũ ĩrĩ, yes. Wow, tũrĩ haha harĩ thirĩ-inĩ rĩ, ũrĩa thirikari nĩ njũĩ mũgĩbanga thirikari yanyu, wa mbere tũtingĩrega kwĩna thirĩ. Ũcio nĩ ũndũ tũtangĩrega. Na tũngĩtũra na thirĩ ũyũ rĩ, nĩ kĩronda gĩgũtũra gĩ bũrũri-inĩ, na no tũkorwo tũgĩthiĩ harĩ nĩkĩ. Nĩ mũbango ũrĩkũ mũkĩrĩ naguo ũkĩgiĩ gũkorwo mũkĩrĩha thirĩ ũyũ na gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, thirĩ wa Kenya mwaingĩra thirikari-inĩ rĩ, rĩngĩ mũkĩohete time plan ĩhana atĩa, kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩkĩrĩ ho ũkoretwo ũgĩtarĩria mwĩroreri witũ akĩmenya hihi thirikari ya Roots Party rĩ, ĩtũbangĩire atĩa maũndũ makĩgiĩ thirĩ, tondũ tũkĩragwo mũndũ agĩciarwo aciaragwo arĩ ona thirĩ? Tũngĩeheria narrative ĩyo atĩa? Ũmenye ona kana karĩa karaciarwo na thirĩ wa 189,000 ũmũthĩ. Koguo ũmenye mwana ũcio no akũteceka nĩ thirĩ. No tũgĩka ithabu rĩrĩa rĩa China, 169,000 acres yamaheire 1.2 billion USD. Ndĩrĩ mũkenya ũkorwo na karamu, mũgĩkũyũ ũkorwo na karamu gaku. Haya, ithuĩ tũkaiga twĩna 1 million acre project. Koguo 1 million acre rĩ, nĩ times 5 ĩyo ya China, nĩguo? Nĩguo. Koguo tũgakorwo tũgĩthondeka 1.2 billion times 5 ĩgoka kĩ? Wĩke ithabu. 6B. 1.2 billion times times 5 5 ĩgoka Ĩgoka, aha, ĩgoka 6. 6 billion 6 USD. Billion. Nĩguo, 6 billion USD rĩ, ũngĩtarania na mbeca cia Kenya rĩ, ĩgũka trillion cigana? Nĩ mbeca Times. nyingĩ. Nĩ nyingĩ, almost a trillion thereabout. Over, kana over and above a trillion, tuge 2 trillion. Thirĩ wa Kenya nĩ 9 trillion. Ĩno ici rĩ, tũngĩmĩhanda kula Lugala ĩ wiki, ona mũkenya ataingĩrĩire rĩ, tũgũkorwo twĩna about 2 trillion in 4 months. Thirĩ wa Kenya nĩ 9 trillion. Koguo in 4 months, geria rĩu 9 trillion divide by 2 icio tũrongarĩire. 9 divided by 2 ĩgoka 4.5. 4.5 rĩ, tũraiga ũkĩmĩra every 4 months, tũkona nĩ 2 trillion. Koguo tũkona season cigana? Tũkona 4 and a half kana 5. 5 seasons. 5 seasons. 5 seasons ĩra take 4 months. 4 times 5 nĩ 20 months. 20 months nĩ mĩaka igana? One year, One year, 8 8 months. Months, yeah. Tũgakorwo tũninĩte thirĩ, na no tũgũkorwo na surplus itũ iria tũraiga atĩrĩ, ambai thirĩ rekei nĩ tũkwarĩrĩria ĩ, rekei tũrĩkie ũcio twĩnaguo. Koguo nona in one year 8 months tũkorwo tũninĩte thirĩ, tweherie ũhoro ũyũ tũrerwo atĩ in 14 years mwana ũrĩa wĩna thirĩ, ũrĩa ũraciarwo ena 189,000, ehererio ngũri ĩyo tondũ ndarĩ na mahĩtia. We nĩ thirĩ akora. Mũbango ũcio nĩ mwega kana nĩ mũũru, Kamau? Mwega. Na tuko tũkĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ twarĩha thirĩ ũyũ na one year 8 months na nĩ wathira, na no tũkorwo tũkĩ Mũkenya akĩenda kana ona niĩ mwenyewe ngakĩyũria, thirikari ya Roots Party nĩ twarĩha thirĩ, ĩ tũngĩgakinya handũ rĩrĩ, nĩ mũbango ũrĩkũ mwene atĩrĩ atĩ nĩ twarĩha thirĩ rĩ, na nĩ tũkũhota gwĩ sustain atĩ ici tũthire nĩ twarĩha mĩaki ĩrĩa twakoraga twĩ high school rĩ, kũgĩũkire motivational speaker rĩ, mũthenya ũcio mũndũ athomaga nginya thaa 6. Ndakwĩra. Arĩ thikũ 2 ciathira rĩ, Ũgacokereria mũtindo na mũrabangĩte nĩgetha tũtigĩre tũtinacoka harĩa mũtindo ũrĩa warĩ ho wa gũkomba komba. Ũmenye ĩyo ndĩraheana project ĩrĩa ya kũrĩha thirĩ nĩ Kula Lugalana. No ũngĩrora mĩgũnda ĩrĩa ya Kenya rĩ, Kenya tũngĩmĩrora in acres is 143,000 acres, 143 million acres. Wanyita icio icio nĩguo Kenya widespread na iria ikoragwo i idle rĩ, nĩ around 50% ya 143. North Eastern nĩ gũkoragwo na gũtihandagwo kĩndũ, arĩa angĩ mena tũburoti maguta maguta matekĩte andũ ũndũ. Mĩgũnda ĩyo tuge 50% ya 143 million US kĩrĩa rĩ, acres cia Kenya rĩ, ingĩhandwo hemp rĩ, nĩwona already thirĩ ũrarĩhwo nĩ Kula Lugalana, aya angĩ nĩ marahanda ici. Kwĩna iganda iria i Kenya iraruta, irathondeka indo, kwĩna foreign exchange tũra earn mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩ ya indo, no nĩ tũgũkorwo tũkĩhota gwĩ sustain thirĩ ũrĩhwo. Tuge project ya thirĩ nĩ Kula Lugalana 1 million acre. Ici ingĩ rĩ cia thirikari nginya gũkũ kĩu na kũ tũhandĩte hemp rĩ, no nĩ tũgũkorwo na exchange, foreign exchange ya Kenya, ya thirikari ya Kenya, tũtarĩtio nĩ iria mũkenya nacio. Tũngĩaga ku operationalize devolution atĩa? Tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrorete ũrĩa magovernors mararĩra makaiga tũheagwo 15% gũka ũrĩa katiba yugĩte, no na itikinyaga 15%. Nĩguo kũrarĩ na ndereti ĩno ya BBI 35%. Ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, counties mwĩbange na mbeca cianyu. Nĩ mwona magavana nĩ mũrĩ macaucus marĩa already you have as governors, tũkũmũcokia the eight regional, iria regions ciarĩ eight provinces. Okorwo nĩ Central mwĩbange, okorwo nĩ Rift Valley mwĩbange. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ, mbeca ici tuoya rĩ, tũreka atĩa? Nona inyuĩ kĩrĩa mũkũhe national government nĩ 10%. Tuge hena bara ĩgerete hau ya national government, reri nĩ ĩgerete hau, no 10% ĩyo mũgũcoka mũkũhe national government. Ithuĩ national government rĩ, twĩna mbeca citũ cia industrial hemp na nĩho tũkũhota kuongerera nginya mĩcara ya arimũ. Mwarimũ araiga aheo 300% increment. Ĩngĩaga nĩkĩ na twĩna industrial hemp? Mandagĩtarĩ nĩ marenda increment anga ya 100%. Borithi na civil servants nĩ maraiga atĩrĩrĩ, basic pay rĩ, ona ĩngĩongererwo rĩ na 100% rĩ, tũtingĩrega. Na ithuĩ tũkaiga we can do it, tondũ national government tũra move from gwĩtia mũkenya thirĩ igoti atũ sustain. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũreyethera mbeca, nona koguo na arimũ, andũ othe arĩa othe marenda increment, a ndagĩtarĩ nĩ makuona salary increment. Tondũ maũndũ maya, mbeca icio twĩ nacio rĩ, nĩ ciake? Ithe ti cia gũbanga Kenya matige gũteceka? Yes. Haya, mbia nĩ cioka na nĩ ciaingĩha, na mũndũ wothe anona mbia nĩ eciragia anga nĩ ngwĩtongia, na kĩu nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrĩ kĩronda kĩnene mũno gĩa bũrũri witũ wa Kenya, corruption. Na ndiũĩ hinyuĩ thirikari ya Roots Party mũrabanga atĩa maũndũ makĩgiĩ arĩa mĩaho ĩngĩ tũrakĩigua ũrĩa maragĩbanga, nĩkĩo inyuĩ mwena wanyu mũbangĩte atĩa maũndũ makĩgiĩ corruption na kũdeal na corruption, tondũ ĩno nĩyo ĩtũmĩte thirĩ wa bũrũri ũgakinya hau ũrĩ, nĩguo ũtũmĩte bũrũri witũ ndũrĩ na ũthii wa na mbere na tũkinye na tũrĩ gĩkĩro kĩu tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mone magĩe tamaa ya indo cia mũingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo scarcity mentality, atĩ niĩ ndĩrenda kuonekana ndĩna mbeca nyingĩ gũkĩra aya makandambũra. No rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mbeca ici mũndũ araiya cia thirikari rĩ, nĩ arathiĩ aka affect future ya ciana. Hena mũndũ ũkuĩrĩire thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbeca icio kĩrĩa ũigire. Ũcio ndĩgũtũraiga nĩ tũkũmũnyonga, no tũkĩrora ũhoro ũyũ ũrĩa ũrĩ rĩ, tũrenda mũkenya eyũrie atĩrĩrĩ, no mũhaka mũrata waku akorwo thirikari-inĩ agũteithie? Nĩkĩo tũrakwĩra, nĩ njũĩ we wĩna mburoti handũ aindo waheirwo nĩ aciari aku wĩgũrĩire. Ithuĩ tũra affect mũkenya ũyũ wake ũyũ, the impact itũ ĩ haha harĩ grassroot. We have the common kĩrĩa resources, twĩna land, koguo ithuĩ tũkuga atĩrĩ, mũkenya, tũtikwenda atĩ ũgĩe tama wĩna mbeca ciaku cia kĩrĩa rĩ, cia industrial hemp rĩ, nĩ ũgũkorwo na tama ĩyo. Na ningĩ tũrenda gũcenjia mindset ya mũkenya, atĩ tuge niĩ ndĩ mwarimũ, nĩ ndarũgama gĩtĩ MP, nĩ ndathurwo, tukauga okorwo nĩ ũrenda arimũ marorwo maslahi mao, ona wĩ mbunge ũrĩrĩhagwo mũcara wa mwarimũ, wĩigua ũguo, nĩgetha ũtetere arimũ enzako. Ona we ndagĩtarĩ ũrĩrĩhagwo mũcara ũrĩa ndagĩtarĩ arĩhagwo, nĩgetha ũtetere ndagĩtarĩ enzako. We wĩ mũbiacara, tondũ nĩ ũcontributaga in terms of taxes rĩ, ũgakĩrĩhwo mbeca nyingĩ. Koguo na nderetiro nĩ tũkwendia kuonia Kenya atĩrĩrĩ, ti atĩ ũgũtongera siasa-inĩ. In fact, ona mĩcara ĩyo nĩ ĩtinio, andũ nĩ marĩhwo mbeca iria cia public service. Ndĩrona UK atĩ mũndũ na bodyguard icio andũ acio othe matirĩ, tondũ we waingĩra hau, we wĩna calling, wĩtĩtwo gũ serve Kenyans, no ti gwĩtongia. No maũndũ maya mangĩcenjia atĩa? Andũ mangĩona atĩrĩrĩ, ona ũtarĩ siasa-inĩ rĩ, nĩ ũrathondeka mbeca ciaku, koguo ona ndũgũtinda ũkĩenda gũteng'era kũu. We bata waku nĩ ũkũ-vote leader ũrĩa wĩna vision, na nĩ kũrehe competition of ideology. Andũ magũkorwo maki ũgĩthiĩ kũhoya gĩtĩ wĩna idea iria mũkenya araiga, na nĩma aya nĩ marauga ma. No ũguo nĩguo twenda gũcenjia ũhoro ũyũ, mũkenya one maũndũ na different ritho, different. Mũgĩkũyũ tugaga maitho ma ngoro mahingũke. Ũguo nĩguo tũrenda. Wow, thĩinĩ wa bũrũri wothe, nĩgetha wĩkorwo ũgĩkũra wega, no nginya gũkorwo gũkĩrĩ na ũkũria wa iganda, na tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, iganda citũ nĩ cirakũra. Na haha iganda-inĩ rĩ, noho mawĩra monekagĩra. Na ndĩkĩũĩ mwena ũyũ wa iganda naguo, thirikari ya Roots mũtũbangĩire mĩtaratara ĩhana ũrĩkũ, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, hena iganda nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ ciakorirwo cigĩkua na ikĩgũa, na rĩngĩ nĩ tũrathiĩ tũgakĩona nginya kũrĩa matũra-inĩ tũrabatara kũhingũra nginya iganda ingĩ nyingĩ makĩria, na gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, we are nĩ tũrakorwo tu kana tũkĩria kĩrĩa ithuĩ twĩthondekeire na tũkenderia acio menja, tondũ tũgũkorirwo wagĩtwĩra mwena wa iganda na industrial growth rĩ, naguo kũhana atĩa? Ngĩcokerera bata wa gĩthomo, he kĩndũ arĩa arĩa onawe nĩ njũĩ ndũrĩ waigua ũhoro ũyũ. Michael Porter aigaga SWOT analysis, ũkarora strength yaku, ũkarora weakness, opportunity na threats. Tũkĩrora opportunity itũ rĩ, industrial hemp ĩrakũhe in nine sectors ihũthĩkaga gũthondeka over 25,000 products. Wanyita, already rĩ, kwĩna tũngĩanjia iganda icio rĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda kũigĩrĩra mbeca ciake nĩ agũkorwo na options. Ti ta ũhoro ũrĩa mũkenya ũkaga akerwo atĩrĩrĩ, "Igĩrĩra ũigĩrĩre mbeca ciaku kwĩrũ." Andũ nĩ macinire tondũ gũtiarĩ na demand ya nyamũ ĩno. Supply yarĩ ho, no demand ndĩarĩ ho. Rĩu tũngĩrora opportunity itũ harĩ SWOT analysis ĩno rĩ, tũkarora angĩkorwo in nine sectors: furniture, construction, plastic and paper, medicine, cosmetics, icio ingĩ nĩ food, icio ingĩ nĩ irĩkũ, ta nĩ ngũrora icio ingĩ igĩrĩ ndariganĩrwo. No ũrona kwĩna opportunity. Industrial hemp ĩno nĩ ĩrahũthĩka, koguo mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũingĩra kĩganda kĩa irio rĩ, atĩ mũtu wa ngima wa hemp rĩ, nĩwona nĩ we rĩu you are lost for choice. We decide ũgũthondeka mũtu ũyũ wa ngima ũhana atĩa, o ũrĩa tũgũkorwo na mĩtu ĩrĩa ĩkuo. Okorwo ũrenda gũthondeka maguta ma kũruga rĩ, we mbica na rĩu na competition ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũkwendia wega, tondũ raw material, which is industrial hemp, nĩ ĩgũkorwo ĩho. Iganda nyingĩ ta ici Rivertex na Kikomi nĩ ciakuire, tondũ ũkona na raw materials ya nguo rĩ, gũtirĩ textiles. Industrial hemp nĩ ĩthondekaga nginya textiles. Koguo ũrona ona ũyũ mũkenya ahanda rĩ, enderie nginya iganda icio rĩ, raw material ĩho. No ũmenye raw material yagaga nĩkĩ? Cost ya kũhanda indo ici ingĩ, cotton, kĩ pest, nĩ ũrĩ ũrabatara fertilizer, pesticide. Ina goro. Fertilizer ĩroma 6000 anga kg, anga 50 kg nĩ ĩroma ũguo. Nona ũkarora mbeca iria ũrona we, nĩ ũrona wĩna thirĩ wene harĩ ũrĩmi ũyũ, koguo gũtirĩ kĩndũ ũrona, andũ magatigana nayo. No industrial hemp ndĩbataraga fertilizer, ndĩbataraga pesticide, koguo the cost of production ya industrial hemp as a raw material ĩ thĩ. Koguo nona rĩu nĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ, mũndũ ndagũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka. Koguo the fact that kwĩna raw material iria ikahũthĩka iganda-inĩ na kwĩna demand ya nine sectors iria iratũmĩra na over 25,000 products, there is iganda nĩ igũkĩra. Mũndũ nĩ akũigĩrĩra mbeca ciake, yes. Wow, tuthiĩte wega ta wega mũno makĩria, na ngorwo ngĩkĩrora na kũrĩa nakuo marakiuga atĩa. David N Munene akiuga na hiyo T-shirt #JustinaTheSecond imeweza kuweza. Asante. Yes, David aracoka akiuga Munene Kitata wa Ngari Munene na Waitito wote waingie mitamboni. Thank you so much. Olive wa wira Grow, msikizeni venye tutapata pesa mingi. Niguo arakorwo akĩmera acio agĩtwo kama Dehana. Md, salute to that lady. Md Brownie Newton akĩnjĩra salute to that lady. Kina ũngĩ haha arakĩnjĩra Justina the second hau nĩ tops Wajakoya the fifth. Aha, mwiruri wa Gathunga agakiuga ground inaongea hata wasipoonyesha campaigns zenu kwa news. Wajakoya to State House. Love you, my people. Manu Keba na Westland agakiuga Liz Chebo. Rwĩmbo, aha, aha, akĩmera wote waingie mitamboni. Jacinta Jerry nake akiuga twĩkuo ta ndaka pamoja mwena wa Kasarani Mwiki. Thank you so much. Nawe ũkĩrĩ kũrĩa nginya mwena wa SMS nĩ korwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa SMS line itũ na tũkorwo tũgĩkĩmenya na tũgĩkĩigua mwena ũcio ũrĩa ũkĩhana. He handũ marĩtaga barũthi wa jeshi na ndingĩtigĩra tume haha tũtarĩtie cikĩgiĩ jeshi. Na jeshi handũ marakena mũno. Hamwagweta Hakũgucia. Ĩĩ, he handũ harakorwo hakĩmakenia mũno, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩhutia na tũkorwo tũgĩkĩonania nĩkĩ muoya direction ĩyo nĩkĩ. Tũrarora atĩrĩrĩ, global prices. Namenya ona sugar cane kĩendio nĩ tokorwo no endio nja cia bũrũri cia nja. Global prices iratwĩra atĩrĩrĩ, mbembe itirĩ na mbia, cukari ndũrĩ na mbeca, kahũa nĩ kahukire, ona andũ nĩ marakaruta. Avocado nacio rĩ, nĩ ndĩraiguire Mũrang'a makĩganĩra iywo, tondũ arĩa maraiya marona atĩrĩrĩ, avocado ĩronekana tarĩ kĩndũ kĩa elite. Koguo nona mũyuthi ũrĩa ũtarĩ kĩndũ rĩ, nĩ atigwo na thutha. Ithuĩ tũrauga hemp ĩno rĩ, nĩ yakĩra mũndũ. We ona wĩikaraga harĩa jobless corner rĩ, nĩ njũĩ baba wanyu nĩ arenda gũkũhe mũgũnda, no wambe wĩtue mũndũ, tondũ Gĩkũyũ twĩna thĩna ũmwe, mũciari akũheaga buroti ũgateng'era ũgakendia, no wendagia tondũ ndũramenya ũrĩa ũgwĩka nako. No ithuĩ tũrakwĩra amba ndũkaendie buroti ĩyo, wĩigĩrĩre industrial hemp. No jeshi tũreke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tũkwenda kweheria meciria maitũ harĩ ikeno-inĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene na nĩ tũgĩe gũkorwo twĩ serious. Niĩ ndĩramenya rĩmwe mũndũ nĩ anyuaga macohi mau nĩ frustrations, ndũrĩ na mbeca, ũkagucia gĩcaci atĩ stress ciehere, no ndũreteithia. Nĩ mũciari ũrarĩria mũno. Na aciari aitũ niĩ ona ngiuga manjĩraga atĩrĩrĩ, aingĩ arĩa njaragia nao meimaga nginya nguo ũgatarũkĩrwo ũkĩenda mwana waku aikare wega. Koguo aciari aitũ nĩ matwendete. Harĩa jeshi tũgwĩte nĩ tũtirama prove atĩ no twĩtue andũ. Koguo kuma nĩ ũmũthĩ mũni promise atĩ mũciari waku nĩ akuona nĩ ũcenjetie. Na rĩu tũgĩũka ũhoro wa kũgucia ibangi ĩno, nĩ tuge ma jeshi kwĩkorwo na bali nĩ ihandagwo, no ĩthondekaga mũno njohi. Kwĩna tobacco nĩ ihandagwo, ĩthondekaga mũno thigara. No icio indo cio nĩ legal. Mũjeshi angĩenda kũgucia rĩ, athiaga hau nduka-inĩ akagũra, itirĩ cierwo nĩ illegal. No tũngĩũka marijuana rĩ, ndĩmũcokie history ya watho wa marijuana. Ũngĩrora wakoinirwo 2001. 2001 waririkana nĩguo economy yarĩ thĩ before Kibaki. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ erirwo nĩ IMF kana arĩa matũheaga mathirĩ atĩrĩrĩ, thondeka watho ũyũ, tũgũkũhe mbeca. Koguo watho ũyũ wokire ũgĩthondekwo atĩ bangi nĩ njũru, bangi nĩ njũru, bangi nĩ njũru, nĩgetha o ithuĩ tũmĩtigĩre, tũmĩmene. No andũ acio ndakwĩra, Germany, China, Canada, USA, UK nĩ mamĩhandaga, na hau nĩho makaga magatũhe mbeca. Koguo niĩ ndĩrenda mũgĩkũyũ ũhingũre maitho ma ngoro, na we mũyuthi ti mũno ona rĩ ona kũnyua njohi rĩ, tondũ ĩ legal rĩ, we nĩ wĩthimagĩra, nĩ ũmenyaga nĩ woka wĩra ndũkũmĩkunda, no wĩna mathaa maku ma kũmĩkunda. Nĩ tũgĩe handabu tuge ti mũhaka atĩ ũgucie gĩcaci atĩ nĩ ũndũ wa ma stress kana kĩ, mau hena mathaa mamo. No harĩa tũrarongoreiria nĩ industrial hemp. Na industrial hemp yumanaga na rĩrĩ, ta cai ũyũ wahe wĩna macani, wĩna cukari, wĩna iria, icio nĩcio tũgwĩta component cia cai. Nayo hemp ĩgĩkũra rĩ, nĩ ĩrĩ components igĩrĩ, ĩrĩa THC ya kũrebia na CBD ĩrĩa ĩ mathangũ manene, ta maya mũrona haha gĩcabu-inĩ, ĩrĩa ĩheanaga hemp. Na nyamũ ĩyo tondũ kwĩna andũ a research rĩ, KEPHIS ĩkuo ĩ, KEBS ĩkuo rĩ, tũramera maingĩre research, matũhe mbegũ ĩrĩa ĩna CBD. CBD ĩthondekagwo na tũka reduce THC content nĩgetha CBD ĩ thrive mathangũ manenehe. Ĩyo nĩyo twĩna bata nayo biũ biũ biũ. Na koguo ithuĩ maũndũ ona mũngiuga atĩ nĩ illegal rĩ, no ĩroneka ithe gũtirĩ andũ magucagia gũkũ nja. Koguo nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, wĩiguaga nĩ yanyitwo ona ũgathoma atĩ ĩ andũ nĩ manyitirwo nayo, no nĩ tuonaga mĩguongo ĩgĩcinwo, nĩ tuonaga bunduki igĩcinwo. Nĩ ũrĩ wona bangi ĩgĩcinwo? Aca. Toko nĩ ĩcokaga market-inĩ ĩkendio, ningĩ mũkanyitwo, ningĩ nĩwona handũ tũ control supply rĩ, tũtigo control demand. Na iganda ici cia the nine sectors in over 25,000 kĩrĩa products. Na niĩ heane karũgano Karĩa no me mũndũ ici nĩ ciokire ma internet. Nĩguo. Tene twĩ anini he mũndũ warĩ wrestling wetagwo Jesse Ventura. Agĩcoka agĩthiĩ agĩtuĩka governor wa kũndũ gwĩtagwo Minnesota. Akĩheana story yake, personal story, akiuga atĩrĩrĩ, after mĩaka 41 ya kĩhiko na mũtumia wake, nĩ anyitirwo nĩ kĩbaba. Mũtumia ũcio nona mũtumia mũikaranĩte nake 41 years rĩ, maybe mwĩ mĩaka 70 kana 60 na kũu. Nĩma. No imagine mũtumia wa mĩaka 60 kana 70 akĩgwa nĩ kĩbaba. Makĩgeria ndawa ici contemporary, ndahonire. Akĩrwo nĩ mũndũ mũtware South Carolina ĩ, aheo ndawa ĩno ĩretwo medical marijuana. Mũtumia ũcio mĩeri 2 akĩhona. Koguo tuge atĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ maheanĩte, ona Ken Okoth the late agĩũka gũkua rĩ, nĩ augĩte legalizing nĩ nyamũ ĩno ĩ ĩhonie andũ. Cancer, andũ aitũ andũ mareka harambĩ, cancer ĩninĩte mĩciĩ nĩ ũndũ wa harambĩ, mũrimũ ũyũ ndũrahona. No industrial hemp ĩno kana CBD ona THC ĩyo rĩ, nĩyo ĩhũthĩkaga kũhonia cancer. Tũtirore maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie mũgĩkũyũ, ndwari, wagi wa mbeca, poverty, ciana citũ nĩ ciagire wĩra. Na ithuĩ haha nĩ tũramũhe solution ya ũrĩa tũkũdeal na maũndũ maya. No ũmenye mwĩrĩ-inĩ waku, Kamau, kwĩna kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa nodes ingĩ cia cannabis, eh? Ũngĩnyua ona mwana ũrĩa ũraciarwo ũtagucĩtie rĩ, ena nodes icio thĩinĩ wake. Mwana ũcio ona ĩngĩnyuo kana ona ũrĩe icio hemp flour kana hemp oil rĩ, ĩthiaga ĩka reactivate, ĩgatuĩka tarĩ immunity boosters. Ũkarora mathĩna maingĩ ma cancer rĩ, andũ acio makoragwo na industrial hemp nĩ marũaga namo na andũ makahona. Koguo tũrore nĩkĩ kĩratũgia ta mũgĩkũyũ. Na inyuĩ andũ a Nyamakĩma, tondũ nĩ mwacinĩirwo indo rĩ, mũrakare muge nĩ tũkũhanda industrial hemp, tũnyitane twake iganda citũ. Indo icio tweragwo nĩ substandard kuma China rĩ, tũthondeke gũkũ, biacara ithe ndĩagĩthiĩ wega. Hau nĩho tũrĩ ta Roots Party. Koguo twage twa mũkenya rĩrĩa tũkorwo tũgĩikĩria hanini na tũgĩikĩria ndĩmatige na mũhwa ũyũ, tũtige kũrora bangi o mũnyuĩre-inĩ. Tũrore mwena industrial na commercial. Nĩguo. Yes. Wow, thank you so much. Na hau nĩ hega tũkorwo tũgĩtemera hau o hanini, tũkorwo tũgĩkunda tũmaĩ o rĩngĩ, tũcokererie tũke na ikereka rĩa mũico, tũkorwo tũgĩkinyĩkĩria tabarĩra ya thandi cia ũteti. Gĩkũria mwĩroreri wakwa, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Agmos Agencies nĩ maragwĩtĩra mũgũnda. Ũũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ngũmwĩraga, gũkũ gwĩtagwo Mbirika. Na kutoka Kiserian town mpaka hapa ni kilomita ngapi? Kutoka Kiserian nginya harĩa twaingĩrĩra nĩ kilomita 17. Hau twaingĩrĩra hetagwo Kĩraca. Gũka nginya haha mũgũnda-inĩ nĩ kilomita 3.5. Broti ici ciĩna ready title na ndinĩtie size ya 50 by 100. Ũngĩenda kũrĩha broti ici na installment, ũkũrĩha ciringi 600,000, deposit ya ciringi 250,000, na ũrĩhe na mĩeri 6. Ũkĩgũra mbeca baribari nĩ ciringi 550,000, na wona warĩkia ũkenengererwo taito yaku hau hau. Tũkoragwo Kiserian Town, nyũmba ĩtagwo Toyanka Business Center. No ũtũkinyĩre na namba citũ cia thimũ, nĩcio 0 7 1 1 5 5 8 4 0 3, na namba ĩngĩ ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0 7 2 1 4 1 1 3 2 8. Agmos Agencies harĩ wĩigĩrĩrĩki wa mĩgũnda. Every day, over 15 million members are transforming Africa. 15 million members empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thank you so much. Nĩtwacokereria mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, nĩtwacokereria ikereka rĩa mũico. Twĩna ndagĩka 17 nĩcio citigarĩte tũkorwo tũgĩkiumĩra mĩtambo-inĩ. He mũndũ wakwa akorwo anyandĩkĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arekire ithabu na akona atĩrĩrĩ, makũnia 650,000 ma hemp nĩmegũkorwo magĩteithĩrĩria tũkorwo tũkĩrĩha thirĩ wa 10.5 tiririoni. Ũcio nĩ mũndũ ũratũnyita wega, loud and clear. Na niĩ ngakwĩra, hunjĩria andũ arĩa mwĩnao ground, hunjĩria aciari, hunjĩria pastor waku, tondũ menye ona mapasta tũkĩrũa ũhoro ũyũ rĩ, we nĩ ũrabatara taithi, ũheo taithi. No ũraheo taithi nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Na njugire harĩa mũkenya akinyĩte, no ndĩmũringithanie nĩ ta kũhoya ngi thakame, nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Koguo mũpasta, tũtirauga andũ magucie bangi, tũrauga bangi ĩno ĩkũrio for commercial and industrial kĩrĩa purposes. Nĩ tweherie maũndũ mau ma kuga Ngai augire. Genesis 1:12, bangi yathondekirwo nĩ Ngai. Tũngĩrora Ezekiel 34:29, Waisraeli ũrĩa marĩ kũrĩa slavery rĩ, Ngai aigire nĩ akũmũhe mũmera ũkamahe irio, matikanyarĩrĩke, matikagĩre gĩtĩo. Harĩa mũkenya tũkinyĩte, nĩ twagĩrĩirwo gĩtĩo, nĩ tũhetwo mathirĩ, tũkaheo dona, tuonagwo ta tũtarĩ hakiri. Mũkenya nĩ tũiguaga aini aitũ nĩo the best, ateng'eri aitũ nĩo the best. Ũkaigua he mũkenya atĩ ũraruta astronaut NASA, kwĩna ũngĩ anga ararĩ na PhD, kwĩna ũngĩ anga arekire atĩa, Wangari wa Mathai marĩ kuo. Nĩ tũkũngũyagĩra mau, no nĩkĩ gũkaga ũtongoria tũgacoka na thutha, tũkenda kũhenio? Tũtihingũre hakiri citũ. Mũkenya nĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mbere mũno. Na njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũkwandĩkĩire, andũ maraiga, "Ĩ, bangi na atumia." Rĩu mũnjigue ta nyina wao. Na atumia a Ngirũndi. A Ngirũndi na Mothers Union othe, ona AIPCA. Rĩu ndĩrarĩ ta nyina wa Mbũiti, ta Justina. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici tũraciara tũrenda iye ikahota kwĩrũgamĩrĩra. Ũcokete kuona mũndũ nĩ waciara mwana, nĩ warera mwana waku, agakũrehera tũcũcũ na tũguka hau. We na mũthuri waku nĩ inyuĩ mũrahinyĩrĩrĩka kũmarera. We rĩ, ona nĩ agire wĩra. Mũciari akeyũria, "Matunda makwa ngamarĩa rĩ?" Haha nĩho chance ĩrĩa tũramũhe inyuĩ, tũkuga atĩrĩrĩ, rekei mwana ũcio wanyu nĩ agũcenjia. Nĩ ndamarĩria, mahei kaburoti 1% kana ĩrĩa ũkuona ũkũmũhe, ahande hemp ĩno, ahote gwaka kanyũmba gake, maikare na mũtumia wake. Ona ũrĩa tũthiĩte, ciana citũ nĩ itirahikania, tondũ andũ maraikara makona rĩu ona ndĩrahikania, mũtumia akũnjĩtie irio, niĩ ndirĩ na mbeca nona. Koguo na rũrĩrĩ rwitũ rũragĩthiĩ rũkĩhukaga, tondũ angĩkorwo andũ matirahikania rĩ, arĩa angĩ nĩ manyuire njohi rĩ, gũtiraciarwo ciana rĩ, nĩkĩ tũrachieve ta rũrĩrĩ? Koguo mũciari, ĩtĩkĩra ũrĩa tũrauga. Niĩ ndĩraria ta nyina wa kana. Na nyina wa ciana kana ona cũcũ, tũcũcũ tũrĩa ngagĩa, bata wakwa nĩ atĩ ndaikara ũũ na ithe wa Mbui tũrĩ akũrũ, Wambui nĩ akahota kwĩrũgamĩrĩra na bamĩrĩ yake, no ti gũtinda agĩũka akĩhoya ngagĩkua Wambui nginya rĩ na ndĩ mũciari onake ndahote kwĩrũgamĩrĩra na bamĩrĩ. Na that is what we are lacking bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ, mũyuthi kana rũciaro rũrahota kwĩrũgamĩrĩra. Koguo we wĩ pastor, aya andũ aitũ mona mbeca ona taithi marekũheaga mũtakũrania akĩrĩ na irio mũciĩ. Koguo nĩ tũrore maũndũ mau ma industrial and commercial value. Na njuge atĩrĩrĩ, kũrarĩ na lockdown, ũraiguaga andũ manyitirwo makĩnyua njohi na gũkũ mehithĩte, anga mĩkuru, anga mekĩte atĩa. No rĩrĩa ĩrahingũrĩirwo kamau, andũ nĩ mareyatha. Ona bengi ĩno rĩ, tũtimieherie ũhoro ũyũ atĩ ĩ no mwaka wĩgucie ũgucie wĩhithĩte atĩ drill ĩyo kana ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Drill, drill. Aha, kwambambĩka kũu. Kwambambĩka, mwambamba ũcio rĩ, tũtiweherie tuge nyamũ ĩno nĩ lingo. Ũkuona ona andũ arĩa maragucia niĩ kamanogia wona handĩkĩtwo "Usitupe takataka hapa." "Usikojoe hapa." Andũ mekaga ũguo marenda kuona nĩ kĩĩ gĩkĩ ũgwĩka. Rĩu tũtieherie mwambamba ũcio ĩ, tuge atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩ lingo ta njohi na thigara. We ũkũmĩgucia we wenda, tondũ ona mũndũ enda kũgucia ro rĩu nĩ akũgucia, na ũrĩa ũtarenda ndakũgucia. Koguo nĩ tũmĩtuĩke tuĩke lingo. Arĩa marenda kũhanda kũmĩgucia na kũu o ũrĩa manyuaga njohi nĩ makũ decide, no nĩ gũkorwo na control. No ĩno ya industrial hemp nĩyo twĩna bata nayo biũ biũ. Yes. Wow, rĩu na tũinĩkĩrĩirie o ũguo na hena kĩũria ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩũrania na rĩngĩ. Mũkenya rĩ, ũreka mathabu make rĩ, na ũraingĩra kĩama-inĩ na ũramũnyita mbaru thaa ici, na ũrĩa ũkwambia kũmũnyita mbaru rĩ, nĩ areyũria, nĩ tũkoragwo na mbembe na mbembe citikũraga kũndũ guothe, tũkoragwo na kahũa na kahũa gatikoragwo kũndũ guothe, hemp? Hemp tondũ nĩ weed ĩkũraga anywhere, koguo nĩ tũgũtũma gũkũ guothe gũtuĩke green, nginya kũu north eastern kũrĩa gũkoragwo kũmĩte. The fact that it is a weed, ndĩendaga gũthaithwo atĩ ĩgũkũra just anywhere, tondũ weather ya Kenya is conducive. We have very good weather, koguo ona ĩyo nĩ across the board. Nĩ njũĩ andũ marore tũrĩrĩaga hemp seeds. Ũmenye hau thĩ wa hemp ĩyo rĩ, no mũhande thũkũma, kĩrĩa, thũkũma cianyu, mboco cianyu. Hemp no ĩrakũhe mũtu, no ĩrakũhe maguta ma kũruga. Koguo na ndũgũtinda ũgĩbatara gũteng'era atĩ nduka kũgũra indo imwe, indo imwe ũgũgĩkorwo nacio hau. Yes. Wow. Mũrĩmi nake ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ oria atĩrĩrĩ, nĩ wauga mũno tũhande hemp, na niĩ ngũragia kahũa, niĩ ndĩ niĩ ngamaga iria, kaĩ mwena ũyũ witũ naguo wakĩrigana na mwagĩtwĩra tũhĩmbĩrie kĩndũ gĩkĩ kĩerũ na tũthiĩ nakĩo, kaĩ tũgũtiganĩria mũtugo na ũndũire witũ wa kawaida wa iria tũrĩmaga? Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Mũrĩmi, hemp nĩ ĩthondekaga nginya irio, brain ĩno ya irio cia ng'ombe. Na ũmenye iria rĩraga nĩ ũndũ irio cia ng'ombe nĩ igĩte goro. Koguo nawe mũrĩmi rĩ, nĩ ũgũkorwo na hemp ĩyo yaku, ũingĩre sector ya gũthondeka irio cia ng'ombe. Nĩwona onawe nĩ wathiĩ na mbere, ũciendie na affordable price. Ng'ombe ciaku rĩ, kana cia jirani arĩa wendeirie hemp brain rĩ, ithe tiraruta iria wega, iria biacara iria ithe ndĩagĩthiĩ wega. Koguo ngiuga hemp nĩ magical plant ĩrarongoreria maũndũ mau mothe. Kahũa nako tuge atĩrĩrĩ, tũngĩrora global kũrĩa kũrĩa mendagia rĩ, nĩ gathũkĩtie bei, andũ othe makahĩmbĩirie, koguo demand rĩ ĩgathiĩ. Na namenya kahũa ĩ roll ĩmwe o kũnyua. Koguo ĩno ndĩrahota kũhe mũkenya mbeca iria nyingĩ, kana ndĩramũhe options cia investment. No hemp rĩ, wamĩkũria rĩ, njugire the nine sectors igĩthondeka over 25,000 products. No kahũa no ũngĩkorwo nĩ ũkendete, no ũhande gaku na ũkabrew hau mũciĩ. Tũtige kũthaitha mũthũngũ kana broker kana KTDA, mũkaga makoya indo makoya produce yaku, ũkarĩhwo after one year. We nĩ ũrenda gũthomithia ciana ciaku, nĩ ũrenda kũmagũrĩra nguo, nĩ ũrenda kũgũra gakari kega, ũgagĩteithĩkĩra kũ mũrĩmi? Koguo tũtiraiga mũtigane na iria, brain ya hemp ĩho. Ng'ombe nĩ ĩgũkorwo ĩroretwo, iria nĩ rĩkũrorwo. Koguo nĩ tũrorete sector itũ icio ciothe na tũkaiga agri business nĩyo focus itũ. Koguo tũkiuga hemp ĩthiĩte different routes, ĩgacutu guothe, mũrĩmi wa iria, wa ũrĩa ũrenda gũthondeka textiles, ũrĩa ũrenda gũthondeka plastics, ũrĩa ũrakarĩtio nĩ kĩgwa gĩake, nĩ agũteithĩkĩra hau. Wow. Na tũinĩkĩrĩirie ũguo tũrakĩona tũtigĩtie ndagĩka citanyihĩre 10. Ũngĩenda kũingĩra mwena wa SMS nĩguo tũigue mwena wa SMS nao marakorwo magĩkiuga atĩa. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, twambe tũcoke harĩa hakĩrĩ ũkũria na wĩithi wa mbeca, tumenye atĩrĩ, ona tũgĩethaga mbia rĩ, no nginya honge cia thirikari itutanie wĩra. Hakĩrĩ na judiciary, hakĩrĩ na executive, na hakĩrĩ na ĩno ĩgĩtagwo atĩa? Legislature. Legislature. Na tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ, na mũbango ũrĩa mwĩnaguo, tũkoretwo tũgĩkĩona kaingĩ thirikari kana executive na judiciary cigĩkuruhana ũguo, nĩ kwĩ nguruhano cigĩkoretwo cikĩrĩ kuo. Tũkĩinĩkĩrĩria kũmenya hihi mũguo mũbango wanyu mwena ũcio, na mũkenya no akĩende kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya thirikari ya Roots rĩ, magoti maitũ magakorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa, maũndũ magakorwo magĩtwarithio na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Tũngĩrora magoti, jaji nyingĩ ciĩragwo atĩ nĩ angumania, maheagwo mbeca nĩgetha, no ungumania ũkaga nĩ ũndũ wa kĩ na mũcara wa jaji wĩ thĩ. Na arabu borithi nacio rĩ, ciheagwo mbeca nini citeanĩrie ũhoro ũyũ. No tũngĩmahe better remuneration, perks njega, atĩ mũborithi akahana ta ũrĩa wa mũrĩmo, ona ũngĩmũhe kĩrĩa ũramũhe ndarona ũrĩa ũramwĩra, tondũ thirikari yake nĩ ĩmũrorete wega. Jaji nĩ ndarabatara tũbeca tũu atĩ twa kũhongwo, nona jaji nĩ makweherera ũhoro wa ungumania. No nĩ njũĩ na kĩũria andũ maroria atĩrĩrĩ, mũtirĩ na ma MP yanyu, mũgeka mũkaruta wĩra atĩa? Aha, aha. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda mũkona the independence of the three arms of government. Ũkarora tũigua atĩ executive ĩngĩenda ũndũ ũhĩtũke mbunge, mathiaga kĩoro makagaĩrwo 200,000 merĩ. Mũgathe arĩ na kĩama gĩake Jubilee, no atiganĩirio, ikibidi ODM amagĩre mamũteithie kũhĩtũkagia miswada. Ithuĩ tũtigũtinda tũgĩthaitha andũ kĩ, tũroka na idea, tũkamera ũũ nĩguo idea ĩrĩa twĩnayo. Na tondũ nĩ njũĩ mũkenya nĩ mũgĩ na nĩ akũigua na nĩ akũhe gĩtĩ mũndũ ũrĩa wĩna hakiri na vision rĩ, acio nĩ tũrĩmeraga mũswada nĩguo ũyũ, matingĩgũithia mũswada wĩna bata kana magatwĩra thiĩi mũcenjie. Hau nĩho the act of independence of legislator. Executive ndĩramahe ĩkĩi mbeca, tũtirabatara kũma bribe. Our idea as Roots government will speak for itself. Tukarora rĩu nĩona nĩ twahota executive nayo rĩ, no nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkiuga amũkenya nĩ atũtrustire, bata witũ nĩ kũmarutĩra wĩra. Koguo nĩ gũkorwo na independence, tũtikũingĩrĩra independence yao. No na majaji marĩa ungumania rĩ, magĩthiĩ through the process ya Judicial Service Commission rĩ, nĩ tũgakĩ deal nao. No bata nĩ borithi na jaji mongererwo mbia, ungumania wehere. Wow, thank you so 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 much. Aha. Agakiona andũ mwena wa SMS nĩ maragĩthiĩ na mbere na kwaria wega mũno makĩria. Aha, yes. Na ngorwo ngĩrora Waithera aka mahinda gakĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega makĩria. Andũ matirandĩka marĩtwa. Matirandĩka marĩtwa, no ndĩngĩ marakiuga makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ũngĩ nake njĩra akĩrĩ haha thutha wa hema, nake nĩ arenda gũkorwo akĩhanda hemp, na nĩ arakĩũria akorwo akĩrĩrwo ambie thaa ici. Nĩ ekũnyitwo twende tũingĩre gĩtĩ-inĩ. Nĩguo ũngĩ nake akĩnjĩra congratulations na mũkorwo na kana agakĩkwendithĩria wega mũno mũno makĩria. Thank Kũu nĩ you. nĩ mwena wa SMS. Rĩu tũkorwo tũgĩkiinĩkĩrĩria na gũkĩhinda ga gũkorwo ũkĩaria na mũkenya, na ũrore kamera ĩrĩa namba 2, ũkorwo ũkĩaria na mũkenya na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩmũiguithia mwena wa Roots. Niĩ ndĩrenda kwarĩria mũkenya na mũgĩkũyũ haswa, ndarĩria ũrĩa mũrĩmi ũrĩa wĩna ciana ciake itirĩ na wĩra, ũrĩa araigua nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Roots Party ĩna mũbango mwega igũrũ rwa maica manyu. Ingĩririkana Kenyatta one augire, we might, our children might learn about heroes of the past, but we must be architects of the future. Rekei mũtarwo atĩ Kenya ĩgĩcenjia ĩkĩhana Singapore, na ũmenye ona South Korea yokĩte gũkomba Kenyatta one mbeca imĩtwo nĩ World Bank. Rĩrĩa Kenya ĩgakorwo ĩgĩkinya hau, nĩ gũkandĩkwo andũ arĩa marĩ Kenya 2022 August nĩo macenjirie. Wĩtare wandĩkwo hau, andũ maigage history na ciana na tũcũcũ na arĩa angĩ magoka Kenya maugage andũ a 2022 nĩ monire mbere na magĩtwethera maica mega. Koguo nĩ ngũhoya kura cianyu ndĩnyihĩtie mũno, ndĩmwĩre tũtirĩ na mabeca maingĩ, tũtirĩ na mbeca cia kũhakana, no tũramwĩra twĩna idea, na ndĩmũacue Kenyans, kura cianyu nĩ igũkorwo i safe. Ndũgetigĩre kũhũrĩra Roots Party kura atĩ nĩ ĩkũiywo. Tũramwĩra mũngĩenda gũtuĩka agent yaitũ, mwĩrutanĩrie, volunteer. Tũtecekete mĩaka 5. Thikũ 2 cia kũrora kura rĩ, ndũngĩaga gũ sacrifice. Volunteer kũrĩa ũrĩ, follow me on Facebook, nyandĩkĩre inbox kũu guothe ũnjĩre you're ready to be our agent. Nĩ tũkũmuoya nĩgetha tũhũre kura na tũchunge kura. Ngai amũrathime. Thank you so much. Thank you nĩ gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka na wagĩthiĩ rĩ, tũgeithirie boss. Nĩ ngũmũgeithia mũno na nĩ ngũmwĩra oke arĩrĩrie Gĩkũyũ gitũ. Nĩguo. Nĩ agũka. Thank you so much. Yes. Na ngatho cia mwanya nawe mũrĩri wa Gĩkũyũ TV wetĩkĩra gũikarania na ithuĩ twaria na twagĩa na ndereti ĩno, na gĩkwĩraga we wĩ hau niĩ ngũrehagĩra haha ũgathikĩrĩria nawe matua nĩwe ũkoragwo ũgĩtua nginyagia mũthenya wa rũciũ kĩroko cihanda thaa 1 tabarĩra-inĩ Gĩkũyũ rũcinĩ, tũkĩrĩ hamwe na Mwangi wa Mũnũkũ. Ngai akwende na akũrathime, ũroraria wega, ũromenyererwo nĩ nyene na ũkorwo ũkĩraria mwaki. Jesse ndĩmwĩraga tũkĩinĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, tige njohi na hiki. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Agmos Agencies nĩ maragwĩtĩra mũgũnda. Ũũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ngũmwĩraga, gũkũ gwĩtagwo Mbirika. Na kutoka Kiserian town mpaka hapa ni kilomita ngapi? Kutoka Kiserian nginya harĩa twaingĩrĩra nĩ kilomita 17. Hau twaingĩrĩra hetagwo Kĩraca. Gũka nginya haha mũgũnda-inĩ nĩ kilomita 3.5. Broti ici ciĩna ready title na ndinĩtie size ya 50 by 100. Ũngĩenda kũrĩha broti ici na installment, ũkũrĩha ciringi 600,000, deposit ya ciringi 250,000 na ũrĩhe na mĩeri 6. Ũkĩgũra mbeca baribari nĩ ciringi 550,000 na wona warĩkia ũkenengererwo taitũ yaku hau hau. Tũkoragwo Kiserian town, nyũmba ĩtagwo Toyanka Business Center. No ũtũkinyĩre na namba citũ cia thimũ nĩcio 0 7 1 1 5 5 8 4 0 3, na namba ĩngĩ ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0 7 2 1 4 1 1 3 2 8. Agmos Agencies harĩ wĩigĩrĩrĩki wa mĩgũnda. Mwĩroreri, ĩ hihi nĩ wĩiguĩte ũhoro wa Smart Choice? Ĩni, Smart Choice. Thikĩrĩria ngũhe ũhoro wa ma na wa gũcenjia mũtũrĩre waku kaimana na ciringi 99 tu. Oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ gwa Paybill, wĩkĩre Paybill number arĩyo 5 1 5 1 9 4 nĩyo 51 51 94. Account number wandĩke Gĩkũyũ, amount wĩkĩre ciringi 99 tu, 99 shillings only, na wĩhotanĩre ciringi 100,000 o mũthenya kana ciringi 300,000 o wiki, na nyingĩ no wĩhotanĩre bonathi ya ciringi 10,000 ĩrĩa ĩraheanwo harĩ ahotani 5. Ririkana mweri ũgĩthirĩrĩkĩra kwĩna kĩheo kĩa motorbike nĩyo bodaboda njerũ harĩ mũthaki ũrĩa ũthakĩte maita maingĩ.